Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo matiratindĩra thukuru thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irio, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wakiri John Kaguchia nĩ arugũrĩtie mũbango kũrĩa arutwo a thukuru cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩu marĩrugagĩrwo irio mathukuru-inĩ kwambĩrĩria tamu yũkĩte. Ya raithi thĩinĩ wa macukuru maitũ Mũkũrwe-inĩ tap to eat nĩ atĩ mwana nĩ egũkorwo ena kĩndũ gĩtagwo nutrition, irio hiũ na irio ciĩna diet njega igũkorwo na starch, carbohydrates na ikorwo pia na vitamins na ikorwo na proteins ya kũigana. Aciari a ciana ici makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga ona thengia wa ũkunderu wa mĩhuko na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre mũciari arĩhinyĩrĩrĩkaga kũrĩha ciringi 20 oro mũthenya. Ciana nĩ irĩkoragwo ikĩrĩa irio hiũ na irĩkoragwo na ũiganania, o mwana o mwana marĩkoragwo maigananĩte, gũtirĩ mwana ũroneka ta ũrĩa wa mbere gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ona twana tũngĩ gwĩ twana tũthiaga thukuru tũtarĩ na irio. Nĩwona mwana ona gũthoma akĩririkanaga ndanakua irio, nĩwona ona gĩthomo gĩtingĩingĩra na njĩra njega. No rĩu haha gũtirĩ mwana ũkũremwo nĩ gũthiĩ na, yani nĩ tũrona na gĩthomo nĩ gĩkuongerereka mũno mũno mũno. Kaguchia akiuga mũbango ũyũ ũkinyanĩire na ũnyitanĩri na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Food for Education, akiuga arutwo rĩu marĩrĩaga irio irĩ na ikĩro ciganaine na irio hiũ mũgarũ na iria marakuaga kuma mĩciĩ-inĩ. Iria gũkorwo tũkĩhakikisha performance ya cukuru nĩ ĩrathiĩ wega nĩ gũtũteithĩrĩria kũ make sure atĩ ciana nĩ iraikara cukuru itekũingatwo nĩ tondũ wa irio, na nĩ ĩgũhota gũtũteithia pia kũiganania ciana ciothe thĩinĩ wa macukuru atĩ ciothe iria irĩaga mũcere na ikarĩa irio cihanaine mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ ĩgũcoka ningĩ ĩrehe nginyagia wandĩkani employment ya andũ arĩa othe marĩkoragwo magĩka magĩtap na arĩa marĩkoragwo makĩarithia raini, arĩa marĩkuaga irio icio na arĩa marĩruga. Nĩ ikinya arutani thĩinĩ wa mathukuru maya maugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia gĩthomo na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo orona ũmwe watĩra. Ũkĩgeria kũmũthomithia mwana ũcio ndangĩhota gũthoma tondũ mwana nĩ mũhũtu. Gĩthomo gĩthomekaga wega rĩrĩa mwana arĩ na thayũ, thayũ wa kũrĩa aumĩte, mwana ũcio nĩ mũhũnu, ũguo na program ĩno nĩ ĩgũtũteithia na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.